ndiramwira ni initiation ndenda kumoni initiation ya Illuminati iraikagwo initiation ramiona Meririn koni akometio thi nigetha athiururukeirio ni disciples fraternity ne muramona na uria na pastor bishop wao initiation ya uria ikoragwo ati ukue nake ukue nao nigetha uriuke nao to be a fraternity sister or a brotherhood initiation yo initiation ugakua nao na ukariuka nao ugathomerwo mandiko mani ukuite ukometio haha thi no nginya tutingihĩtũkire video muthi to mwageria kuonio gabica karia muthenya uria ungi mutinenda ku understand ati kanyamu kau ni symbol ya one of the Freemasons kiria ndĩmĩeherie nĩ initiation cia kũu mwageria kwĩrwo nĩ mũrageria kũhũrana na ũndũ ũyũ to mũreciria andũ nĩ ũgũrũki marĩ naguo mamwĩra nyamũ andũ aya nĩa kenya mbere mwethereka video kau tondũ ira ndĩrakĩrĩ nako ka kanyoni kau gadutura kau ũrona kau nĩ karĩa nĩ gacimbo koĩkaine gwa Freemason gacimbo karĩa kenya mbica ĩyo tondũ ndĩrĩ haha hakuhĩ no ndĩmĩethire ndĩrambĩte kũmĩeheria nĩ ĩmwe ya simbo ici na nĩ ikoragwo na gĩthomo gĩacio ĩno nĩyo ĩcoretwo nguo-inĩ ya Mary Lincoln na nyamũ ici ikoragwo yake ti ndutura arĩa mũraira nĩ ndutura ndĩrakwĩria okorwo kwanyu nĩ ũgiĩtwo nĩ nyũkwa kana andũ anyu ũrore wega nyamũ ĩyo ĩcoretwo hau nĩyo ĩno ndutura ĩrĩa ĩ nguo-inĩ ya Mary nyamũ ĩyo ti ndutura roho mũru andũ maramũinitiate makĩmwĩraga gwĩkĩra mũtharaba ti kuga mũndũ nĩ mũkristiano na nĩtũmwĩrĩte o rĩngĩ nyamũ ĩyo nĩyo ĩno mũratonyio wa Freemason makanitha marĩa marĩ kuo makĩugaga no Kristo mũrahoithio koguo maũndũ marĩkagwo na mũtigakwĩconi andũ magakoragwo magakua makagiria makahakana gũtirĩ nginya postmortem irĩkagwo Kenya nigetha mũtikamenyo na rũrĩa mũrandĩkĩirwo cause of death nĩ maheni maninanaga wenyewe kwa wenyewe mũini na mũhunjia nĩ ũndũ ũmwe thikũ ici tondũ othe nĩ akuzimu nĩwe ũcio akometio hau atĩ nĩ oragwo thomerwo maũndũ mao gĩkuũ coke ariũke na mũkristo rĩu nĩ arutwo athĩrĩ kũringana na statement ĩkwandĩkĩtwo taken from the athĩrĩ tiga ndore ona ndĩronire mũndũ ũretwa Ngano Ngari TV akiuga ndarĩ ona maũndũ ta maya ona Kenya mwĩno kũrĩa ndũmĩirwo yumĩte kwa mũndũ ũretwo Ngari TV the body transformation is athĩrĩ to heavenly nĩguo eretwo I guess sikuwa nimeona kitu kama hiki before andũ othe maramera ĩno nĩ ya Illuminati ĩno nĩ ya ĩno honest be told this is not godly Simo I am shocked sijawahi ona hivi to be honest nĩguo randĩkire yes mũrenio mwĩna maitho na mũtirona tondũ andũ angĩ ndio kana monana na itina kana monana na kĩ no marathi kanitha icio cikimakanagia wetereire ukona na kuna kĩgina nĩ ũrĩ humbĩrĩte na nguo horo rĩaku nĩ wona rĩo nginya ũkahutio nĩguo kaigua nĩguo tinda tũgĩkwĩra wĩna maitho na ndũrona wĩna hakiri na ndũrona no ũrathiĩ kanitha cia thikũ ici gũtirĩ andũ marahunjia Jesu andũ marahunjia makĩenda mbia andũ maracaria mbeca at any cost no ũgũkua ũngĩtio best friend ũkũmũneana it doesn't change anything andũ aya me rungu rwa maguta ma Illuminati me makanitha-inĩ ma Illuminati na andũ aya mararuta wĩra me hamwe ahunjia na ini nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ very dangerous ona politician ya makoma kĩmba joini matiko makĩmenyana nĩ fraternity unless mũndũ nĩ ajoinĩte fraternity makacemanĩria kũu rĩngĩ matiũĩ mena ũtumumu ici ti kanitha nĩ ndaimono yes ona mũthirĩkagio gũtirĩ mũndũ toĩ rũmbo rũu kwa mũtumia ũcio hwaĩ-inĩ kwanaga mũcemanio kanda cia gĩthumo kengũire ciokĩte cirĩ matawa cigwĩte nĩ kũrĩ mũgeni mũirĩtu wenyahururu ararũina biũ nginya na kanua ndaruta volume nĩ ũndũ wa copyright nĩwe ũrarũina rĩu ti atĩ nĩ ĩno rĩrĩ yarĩ kana andũ aya makomenja ngiri maraya maya mamũthakagĩra ũguo aruta gĩkuo gĩkĩ nĩ mũmaraya ndarĩ acenjio ndahonokire na ndangĩhonoka nĩ ũndũ wanyu tirĩ mũndũ ũtoĩ macemanagio na ũkoinange mũmaraya mathia mategaga nake mũrata witũ haha ũkaga njĩrio ndarehonoka ĩndĩ mũkoraga koinange he still take clients mena mũmaraya ũngĩ mũhunjia